Na actually mundu ta Pastor Julius na tirasti ati muthia ne rasti na hau bere tondu ne ngurikania tumite thabari actually ketobiririe muthenya umuthi na Pastor Julius nigetha agitwire agitwire kuma kwirigana thabari ugitarathire riri nini no atuikana ngia kuregwa Trump nginya ndakinyete handu nginya riu ndandikagiria Bishop Kiengei ngaigua ni aratara kuria mwena uria ndatuikite fan ko gacokia ngatho muno na au ni hot seat ni ndona na gite no kiehu ni ndwa thigi ni wega yariho akiwa ni ngatho nyingi muno ni guthii thabari njega na ngacoka na ngikora ndu mendete kameme muno kameme ni endetwo ciato muno na gaicokiria ngatho mutumio wakwa Pastor Jane alishikilia mwaro ni atunyitiriire wega biu na maoro uti ndo afacire na Bishop Ben mena mwaro biu togagia na tuka muthenya ndeci ya gucoka humuke kirwa ati no busy toriwe na jet lag na jet lag na re busy atori na elders good. He was a host. Neguo. Okay. Na ngeithi nyingi. Yes. In fact, he makanitha maimu ndahunjirie na di mention mothe macio magi nga mention next week. Yajirie no lewa invited Dr. Gashoka wa Fulbright Theological Seminary. Okay. Lakewood. Na mundu tagwo Kierie Prestige wa Pacific Waves. Reverend Charles Kimani wa Kingdom Embassy Lakewood. Okay. Reverend Joseph na Esther Kambai, Victory Family Church Tacoma. Bishop Joe Bright wa Priesthood. Acio nginga mention next week. Tondu ningi muno mamugeithĩtie. Asante sana. Othe tukamukira geithicio na tukamukira ndumiriricio na ndakira muno na tugacokeria Ngai ngatho ni kuigwa wakorire andu mathikagiriria na mendete kameme muno. Iyo ni favor ya Jehova. Niguo. Kugo Ngai ni mwega. Pastor Jane. Naam. Karibu sana. We mwega na twambe tugikugeithia ngeithi cia mwaka mweru tutionanite kuma mwaka uyu kiambiriria. Ni ndi mwega muno mwaka mweru bona gatonye. Bishop Kiengei na Stacy turigaine last year na gacokeria Ngai ngatho ni kamweke gaka na muthikiririo nake turigaine last year gakoretwo mwega. Asante sana kugoga kuona mwaka bona gatonye ni Ngai niguo. So we are happy. Asante na karibu na nune joine muregwa mu energized muno ndio hane ni mwaka Ngai ne gututwara mwaka uyu wothe riu no mwaka na nwe wira uyu wanyu wa canceling gutikona break witondore break ona Christmas season gutikoragwo koja ni hindi mako kuhio Ngai aromoyaga grace ya kuruta wira uyu. Amen. Na twambiririe na ciuria iria twina cio twina message nyingi tele cia ciuria no tugo tugicithoma wewe na kiuria bas kwaje wenewe twina bata muno nawe no tumite tuko twi haha na tukwambia na kiuria geke pastors agakiuga good morning na koiga happy new year agacoka koiga mutumia wakwa ni arorire Dithemba irathirire aorire Dithemba kiambiriria ndathie kwa kumugira ndirerirwo ati ndegucoka hatari ruracio ndinageria kuyaria muno nie ndire wira ni ibarua na ona ibarua ici ni nathi handu ikaga mwana ni araingiraga wanu tariwo na uniform ni gukomba ndirakombire tondu ndirakinyitie bia na vithi ni kuyaria ndireyaririe heo mweri umwe ngithaitha ciaria cio ngimera nditigite guka no ngoka ni haria maundu makwa mataikarite manjirire atiriri wakinyaniria ri maundu maruracio ri ugoka ugire mutumia waku na mwana no kwa hindari atende kuma kwa mutumia kiri kwao uri mwana ke munini ureaka tondu raigwa ni hindi kana ke karaingira wanu tumia ni ora ru ndagicoka kuu nora na mwana tondu we wi Boko Haram nora na mwana ucio agethagira school fees bona gatonye maundu mau ni mahuthu muno githi school fees ru ndegwicangikirwo kuria makiri githi ruti muciari ucio na mwana kene ni mwega ni agageretie na reke njuge muno ni ati ni aretuma na ni mandu ingi ni maretuma na rimwe gukaga no ega ni ati ndarakoma ni aretuma no njuge atiriri ona ni ateithio no kwendu tuona thina na hau thiini wa thina ucio hena utheri reke mbambe maikare kuu githi mwana ona kendare kuu ni mathomithie mwana mbeca iria kiathie school fees ri na iria mangirare ahonokie athie keke atia akiracia akio ici nicio ndona cia mbere eni
koguo rĩ gure gwĩka athi na mbere na kũhanga o ũguo arahangaga akĩone tondũ angĩkorwo nĩ maiguthanĩtie ndekuma ataracĩtie gĩatirĩ bata gũtinda akĩinogia hakiri nĩ akiugithanie nao kĩmereke magĩikare gũkũ nĩ ngũmaira na ũthiĩ wĩtũme piũ na warie na andũ anyu ũthiĩ ũgĩsave kĩrĩa mũtumia rĩa mweri ũcio rĩ nĩ no gĩtiga hi mau matano nĩgu ndaratiga ciothe agagĩcokanĩrĩria kĩrĩa mwana angĩathoma nakĩo acokanĩrĩrie mweri ũgĩthiĩ gũkinya mũico rĩ egwĩthi na cia kũhanda ithĩgĩ assuming nĩ egũkĩona tũbeca tũngĩhota gũcokanĩrĩrĩka tondũ aroiga atĩrĩrĩ ageria kwĩyaria atĩ ndirĩ wĩra nĩ ibarũa na onacio nĩ ciagĩte maita maingĩ mũndũ wa gĩbarũa ũrĩa ekaga nĩ onaga matano no rĩngĩ agaikara thikũ ta ithatũ rĩngĩ atonete kabarũa tũrĩa aigĩte tũtano akamba akarĩa nĩ andũ matũirwo nĩ kanyamũ getagwo kadogo economy thikũ ici kũrathimwo nginya gĩciko kĩa maguta na cukari nĩ ũrathimwo na iciko nĩguo ici na ndarĩ guaranteed atĩ ona mĩeri ĩtandatũ nĩ ũgũkorwo na kĩndũ no rĩu kũrĩa rerwo ũũ ndegũcoka angĩkorwo rĩu ndekuona mbeca na ta mĩeri ĩno ĩtandatũ pastarĩ haha nĩho ararigwo njĩke atĩa na hatirĩ na guarantee atĩ ndingĩhota gũikara haha ndĩmere hei mweri ĩtatũ ona ndangĩhota kũmera wega hena certainty nĩ mwĩhoko wĩho to mwĩhoko ndũkuaga no ndangĩhota kũmera ũmarorete maitho rĩta mũndũ mwandĩke ũrĩa ũngĩkwĩra he mũico wa mweri nĩ ngũkũ ũũ ndangĩhota kũmera rĩu nĩ areciria no ĩkorwo nĩ wiki ĩmwe no ĩkorwo nĩ mwaka njuge atĩrĩ mbona gatonye number one ona kĩũria mũtumia ũrĩte nĩkĩ tondũ nĩ gũbanga kana no korwo tũtiũĩ no hena gĩtũmi kĩrĩa kĩa mũtumia gĩatũmĩte ũre either nĩ kũrumana kana kũrũa kana kwaga for example there are many examples no njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aroraga Joseph rĩ ti Joseph etagwo Jakubu rĩ kuonania wendo wake kwĩ mũtumia wetagwo Rachel rĩ arutire wĩra mĩaka 14 14 na akĩrwo mũtumia ũndũ kũinũka nake mũgũikara gũkũ nginya ũrĩkie mũcara nĩ ũndũ wa wendo agĩprove nĩho njugaga kũrahia ti kũũru nĩ kwega mũno in fact nĩ kwega biũ rĩu haha nĩo aciari aya marenda kuona atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ maũguo ũraiga nĩ ũmwendete rĩ ta prove wendo ũcio wake tondũ na kiugo kĩa Jesũ there is a price he paid gakiuga atĩrĩrĩ mĩeri 3 no wage ona mũirĩtu ũrĩa ũngĩũkahikia rĩ no ũkaracĩria koguo agĩkorwo nĩ ũmwendete ũyũ rĩ yes nĩ ũgũturwo na nĩ ũkũhanga hanini no rora nĩkĩ ũrathiĩ kũgũra kĩndũ wendete nĩ andũ igana mathiaga makaigithia kĩndũ ũkaigua nĩ iga deposit ya fridge akaiga nĩ dirham mdogo ona ũkona akaiga ũkona mũndũ nĩ arĩkia thimũ-inĩ nĩ arĩkia fridge mwaka mũgima akerwo kawaigire fridge tondũ fridge nĩ amĩendete nĩ nguga atĩrĩ mwanake ũndũ wakue ngoro in fact wĩkĩre hinya ũcarie wethe na matiugĩte nĩ mbeca cigana no menya maigĩte rũracio waikara na athuri athĩrĩ marenda kuona seriousness ya mũndũ ũyũ rĩ ĩkinyĩte ha no rĩu hangĩkinya handũ igue nĩ hagire na nĩ wone ona mũirĩtu ũrĩa nake ndaericani no menya no wone onake mũirĩtu rĩ no konda kwendete mũno ũgĩkĩra nĩ agĩthire piũ rĩ after a while rĩ tũgĩta mĩeri ĩyo 3 tũrakiuga rĩ rĩu hau ũguo rĩu no ũkĩbange no menyo no ũcio ũngĩ no gakĩracĩria guoya wakwa nĩ atĩ mahota kũ-break mwanake mwega mũkĩmwĩkĩre pressure ĩkinye handũ by the way bona gatonya mũndũ haha ni ingĩigĩra kĩrĩa blame ĩrĩa nene nĩ mũtumia Kenya benjuge ona mũtumia ũyũ rĩ mũtumia wake rĩ onake he handũ atarahũthĩra ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa njanire na mũthuri ũyũ nĩ amũĩ ũrĩa ikaire no twĩrwo atĩrĩ nĩ pastor tũtiorĩte nĩkĩ hau ngagĩtĩkĩra no mũtumia kaingĩ nĩo maragĩria aciari makaiga atĩrĩrĩ tũhe mwaka nĩ ekũruta wĩra nĩ agoka nĩo mahorohagia ngoro cia aciari tondũ rũracio nĩ rwega no rĩmwe mũndũ angĩkohi ũguo araiga nĩ angĩenda heo time hanini rĩ no gende nĩ maikanĩtie na makagĩa mwana rĩ
ngwĩcirio nake ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthaka along card cia aciari tondũ aingĩ nĩo merwo nĩ aciari hĩndĩ ũgũthiĩ kinya ũgaciri maigaĩre kĩanda aciri na nĩ wamenya kũrĩa arĩ ndangĩhota na nĩwe waingĩrire mũciĩ wake nĩ mwanake ndamũrutire gũkũ nĩ girl child wetwarire kũu agĩthiĩ akĩregera kuo agĩtwara blouse agĩtwara skirt agĩtuĩka rĩu nĩ ahika koguo in the same way nĩ akĩhe mwanake o kahinda ga process ya kũrĩha rũracio. Otherwise wata gwĩthũkĩria mũciĩ o kĩona kana te mũndũ mwega na reke njĩre mũirĩtu ũranjigua atĩrĩrĩ athuri agũkũhikia tioneki ũko nĩwonete mũndũ rĩ mũthaithanĩre kũrĩ aciari na kiugo kĩa Ngai kĩiga two are better than one he ũndũ ũngĩhota gũcoka gwaku na mũhote kũruta wĩra hamwe kinya rũracio mũthuri hote gũsave cia rũracio niĩ ndigaiga wĩracĩrie no rĩmwe mũthuri nĩ ateithagĩrĩrio ũgakĩnyitĩrĩra haha nake nĩguo hote gwĩsave. Okay. Haya tuthi na bena ciuria pastors muthuri wakwa ni abatie kuherithia ni mbica ndatumeire my boyfriend wa hindi o tutoyaine nake ne video aiga ne video na ndiari njega I agree then ndahikari ucio agitura njiraga ati ni ekumirekereria then finally anamirekereria groove-inĩ ya WhatsApp rĩu rĩ nĩ tene itahikĩte o tũtioyaine na my current husband no mũthuri wakwa rĩu aroiga atĩ nĩ araremwo nĩ kũnjohera atĩ ndarahota kũriganĩrwo atĩ gĩcambo kĩu nĩ kĩnene nĩ abatiĩ kũnguithia mũtharaba wa maũndũ ndekire tũtoyaine nake aca nĩ by the way kĩnjũme tuge atĩrĩrĩ number one njuge your past niguo tondu he mundu rathikiriria ni amenya atiriri maundu maria rweka umuthiri na kamera ici na video ici ri onoko ni boyfriend girlfriend ri no makume thutha na no moke guthukiria maundu na koguo ri ni wega kumenyerera now to you njuge atiriri kimundu kiu mwari nakio ti kimundu kiega tondu hindi akiamenya ni waseto wega ngwicia ni kiagire na heartbreak wagitiga hindi wamenya ni aseto wega arekereria video no njugi atiriri maundu maria mahitukire aikon wetikirire mundu ucio he maundu tondu ti mwareka mundu ucio ndafatire tari mundu agiuga for example ni o discover ni ekete abortion tenere na muikarite miaka 13 ri ndungianjiria kukua maundu macio no njugi atiri muthuri waku ni mundu you must understand that he is a person urekereirio no ko ni waratumirwo ni ngiru undu wa kawaida na no ahote kuohera no riu ma group ini na no amenya ku delete nyamu yo tiwe ndungihota ku delete koguo in fact he mundu no ko we save ira kigaga kani ndirionaga wa holia na no korwo no aige no aka release ningi after a while koguo haha ri njuge number 1 muthuri waku onake ni akuite giconoko kiu na koguo no aremwo ni kuohera immediately ni uri ngiuga ndukathi kwi justify na githuri ati that was my past ni orangi muthaitha ni kuthira ngira muthundi mwetiriri ni ma this was my past but I'm so also ashamed tondu irahete thoni ni ashamed ni undu uyu no nyitirira na to the man agikoni athikiriria ri gaka ni gwa kunjitira mutumia ucio tondu ni bara murahurwo muri eri yes ni muguconoka no hega handu gakinya andu mariganirwo ame andu ni mamenya ni ya past andu makariganirwo no ti undu muhuthu gwiciria uritori uroka niriri gikeno kia mundurume ka tuge muthuri wothe ni gukorwo this is my territory no ni territory yakwa na riu ri wanyonia ndiwe video ne hana atia no ringi ni territory yakwa iratuika defiled true hau ni ndirakunyita mbona gato my very territory area my pride ni athuki neo riu ndirona haha ikiana kwa muhiano ndikwe video ri kihana ni tuge ni video hana uguo ni imwana cirero wega no rona ni wire kiria winyitire pio na ukenyitira gikindu kiega biu tondu gikeno kia muthuri wothe ni mutumia wake ona ni akenaga hindi arugamite mbere andu akamenya uria ni wakwa na ni wakwa ndeika ni harito riu ni acoka video yo kiria winyitire ni kia hithuranio ni kia expose wo
na rĩngĩ expose na njĩra teo njũru no na rĩu araigua Eka tuge nĩ mũndũ mũthuri ũcio no mũndũ na ingiuga atĩrĩ amboke nĩ atĩ ndanagũte amboke nĩ atĩ ndanagũte kwa mwana matangĩenda kũmenya atĩ yarĩ ya tene yarĩ iyo yarĩ no magũtige na tondũ ndanagũtiga rĩ reke athiĩ through healing yake ogwo nĩ Pastor Julius tiga gũthina gĩthũri ona agio nũgũ kwanja nĩ arangenia tondũ rĩrĩ aragia no ũrũme na nĩwe wanĩkĩtwo nĩ kũihũria na rĩmwe mbona gatonya no mwaka mũndũ akĩihũria nĩ kũihũrio nake araihũria mũtumia ũyũ no menya ũkĩihũria mũthuri waku rĩ we nĩ ũkoretwo prepared mĩaka ĩyo ĩto mũndũ nĩ amwĩra no amĩrekererie koguo ngwĩciria nĩ agĩire emotions icio ciothe no mũthuri nĩ hĩndĩ ya mũko na ndamwĩrĩte ati mwanake nĩ gwathiĩte na nĩ iga no arekererie nĩ rĩu nĩ angĩarĩ ready he ũrĩa ekota kwĩgitĩra rĩu agũthwo o rĩmwe maitho-inĩ koguo ingĩkwĩra gĩkĩagere macio mothe no mwarĩrie ta mũndũ uramenya nĩ mũrwaru emotionally na nĩ mena thoni tondũ na agĩkoraga andũ thimũ-inĩ na hiyo na tio mararora no tondũ no WhatsApp group ũgeciria nĩ kĩirie ngĩ rĩu no na andũ me thimũ-inĩ magetigĩra but over time nĩ ekota kũmĩhũthia ukĩopude agĩkinyĩre ciana ona no internet ni hau ni all internet you have no control kwaja giko ne teenagers you totally have no control. Let me tell you, in this world you cannot trust mũndũ na maũndũ macio ma video icio you cannot trust he maũndũ mamwe mabangĩtwo makorwo me private na ikio metagwo private na njuge atĩrĩrĩ the moment wekĩra video teo haha thimũ-inĩ rĩ number 1 hĩndĩ andũ matharagia thimũ rĩ kũringana na andũ arĩa tũreuma ũngĩka kĩndũ gĩtagwo cyber crime rĩ thimũ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo etharĩtie cikoragwo cirĩ o kũndũ na kũ igũrũ koguo ingĩenda kũ retrieve no retrieve koguo menyagĩrĩra kĩrĩa ũreka na thimũ yaku let private be private Agreed. Reke tũthiĩ hanini tũcokererie na ciũria makĩria namba itũ nĩ 20014. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tigacirithia ndugu itu ona muno makuru. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magũkorwo gĩkenera 0 monthly fees ĩrĩa gũteithagia nĩ maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10 ningĩ wakona mweke wa gũkenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki makiria makuheaga salary advance loan iria ũhũragĩrwo maita na 1.5 times ya mũcara waku githĩ hau ti hega twarĩrie ũmũthĩ hapo hesabu imekubali KCB ni yetu for people for better. KCB Erugurwa Central Bank of Kenya. We ina wagacoba ngorario ngikinyite nguhe cia Jaramba. We Jaramba nĩ kieka. Ino amenya kurwa muonia gucagura box tero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom. Na Jaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ene hora muhega atia. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB Hongera special offer ya 30% ureheirwo nĩ Petans Kenya shule ya Wakenya Petans Driving School and Computer College Boshiari andĩkithia mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 athomithio driving course ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ instructors qualified na accredited nĩ NTSA mwana waku akĩrĩkia driving akorwo na mĩeke ya kuona wĩra wa driving gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri kũmenya maingĩ megiĩ Hongera special offer ya 30% arahoka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ we wĩriragĩria gũtuĩka investor mwena wa Malindi Rĩu The Herbal Land Limited mehaha nĩ ũndũ waku mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass no riganĩtie na Galana Kulala
kwina maini ya Musa Metallic iri wa mugunda uyu na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire gũkũ ĩka ũrenderio 300 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na thahabu kuria wina mweke wa kuhotanira gari muthemba wa Demio Fielder kana Probox hura thimu 0707 177 kana ucere Dhahabu Greek Towers Roiro ona kana Elika Plaza Thika nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 49 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we othomaga ngathĩti ya PD download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku People Daily news that moves with you tugacokereria na ole githegio ni ndoko hamwe na ithiro ni mitambo ya Kameme FM maundu megi mĩciĩ mũturarũmbũ ya thaa ici angĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda gũkorwo ũgĩtarĩrio kĩũria wĩna kĩo namba itũ nĩ 20014 haya eke tũcokie kĩũria gĩkĩ pastors gwitũ niĩ na kũrĩa hikĩte rĩ nĩ njirani rĩu niĩ rĩ ngĩgucĩria my brother na my mom thitima kwarĩ na maũndũ mabataraga thitima na to tũtikĩrĩ ndagucia rĩ ngĩreka ikare oroho kumbe ũyũ nĩ ararakaraga arekire thiĩ kanitha ndĩrakorire ahingĩte gate na agaikia indo cia kwanja aranjĩra atĩrĩrĩ inoka wambe ũmenye kana wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku ati tondu ndiamwĩrire ngĩtambia thitima no anyita kwao kwena kaũndũ na gũkũ kwao gĩna thitima gĩkucia kawaya gĩtwara kũrĩa no ndoririe mũthuri amwĩrire wambe inoke umenyeka we muhiku kana ndũkĩrĩ mũhiku ndwagire gwĩka maũndũ macio ũtanjũrĩtie gathuri no gathuri kega nĩtuge atĩrĩrĩ he tũthuri ngati na ũcio na ti ngati nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa maiguaga mena kĩndũ gĩtagwo low self esteem no ririkane thitima ĩrĩa ũgucĩtie kũrĩa ĩrahũthĩra tokeni ciake nĩguo nĩma no menya tuiga atĩrĩrĩ no menya he kĩndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ mũciari in the first place ũrĩa nĩ mũciari no gũteithio ateithagio na thitima kidogo no menya gũka mũciĩ wakora indo ciaku cinjarĩ that is nĩ ũretagwo atĩrĩrĩ extreme he maũndũ mamwe ũngiuga extreme no ũgĩkore mũthuri akũnegenie hwainĩ ũrekirio nĩkĩ no kũruta indo kaiga ũinũke-rĩ ũcio nĩ mũndũ warĩ na rwake ngwĩciria nĩ acaragĩria harĩa agĩkwĩra ũinũkĩre na tondu warora nyamu ĩno ti justified but at the same time ngiga atĩrĩrĩ he andũ nĩ wega andũ magakorwo na agreement he maũndũ no mũhaka mũtue cira ũgakorwo kaiga atĩrĩ it's very easy kuga atĩrĩrĩ kũrĩa-rĩ rũciũ-rĩ ndenda gũkũhoya rũtha mũthuri wakwa-ĩ kana ndenda gũkũ-inform atĩrĩrĩ rũciũ kũrĩa nĩ kũrendwo thitima muthuri ũyũ ngwĩciria tũkugaga atĩrĩ nĩ kũigua territory yake ĩtuĩkĩte invaded na akaigua ndahetwo gĩtĩo no gakiuga atĩrĩrĩ ũguo ekire ti wega it is too much ona tarĩu nĩ tarĩu mũndũ ahoe maĩ gwaku korwo nĩ maĩ mahoete kũu kwĩ neighbor moke gũkũ mũndũ no aigatũ tondũ nĩ araheanire maĩ niĩ nguga wĩ mũtumia ambe ũhurũke o ũguo na ũreke ahorere ucoke ũthiĩ mwarĩrĩrie ndeto ĩyo no thĩna wa mũthuri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ ndarĩ na thĩna thitima gũtambio hĩndĩ ĩyo kwarĩ na function nĩ atĩ thutha wa function mũtumia ũyũ ndadisconnectire koguo no ĩra yathire na mbere reke njuge atĩrĩ bwana akĩona rĩu nĩyoire thitima yakwa akĩmahe ĩni na reke njuge atĩrĩrĩ athuri-rĩ ndarĩ na raitia kũmũingata however athuri nĩ makenagio nĩ indo tarĩu mũthuri ũcio nĩ onaga mbere tondũ ena kĩndũ arĩa kũrĩa hikanire he kĩndũ matarĩ niĩ ndĩ
nĩ mandambũra tonie nĩ ni ndĩ thitima itũra rĩrĩ nĩ wanyita koguo harĩ we hiyo na no age maũndũ manene no nĩ akenaga tondũ ena kĩndũ kĩu na no bado it's an achievement na nĩkĩo achievement ya mũthuri mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmĩgera ho akamũria tondũ tarĩu athuri no indo iria cio cimakenagia ti nyingĩ athuri mũndũ wĩna nduthi nĩ nduthi kana maithikiri nĩ maithikiri mũndũ wĩna ngari nĩ ngari achievement cia athuri kaburoti kanyũmba tũindo tũu ici ingĩ ciothe na athuri ingĩ matitindanagĩrĩra mũrĩmire ngũnia cigana nĩ anyinyi mũno kaigua makĩũria na mũcere kana ũrĩmire mbembe makũnia maigana icio nĩ ta cia mũtumia ngakiuga atĩrĩrĩ orĩo no ngĩigua ũru mũtumia okĩte gwaku akaheana thani cia kaurũ iria cia geni ciothe akoya agathi iria we ũkenagĩra nĩ mũtumia twĩ kanyamũ tũkenagĩra ciothe agathi akaheana kwao yes ndio kwĩna event nĩ ũgwĩkira no ningĩ kinya after event no cio cirahũthĩrwo kũrĩa you get the point ndũngĩkena ũkona nĩcio cirarĩgwo harĩa gĩtheri nawe wacigire mĩaka mĩingĩ ndũhũthĩraga tondũ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kanyamũ ka ageni ĩno rĩu nĩyo kĩndũ kĩa mũthuri kĩa ageni nĩ thitima ĩno koguo mũtumia nĩ amũrĩtie gũthaunda binoki second kwarĩ kũrĩa kwarĩkire nĩ amĩcokirie rĩ hangĩarĩ tondũ cia mũthuri onire ndiethiĩ kũrĩa gwĩtia thitima to tindetirio na tindaheanire nĩ arũgirwo akona authority yake nĩ airirwo ko mũtumia nawe wĩnyihie tondũ rĩmwe nĩ twanegenaga twĩna gĩthũri na rĩmwe twagĩũka nĩ kũria twĩnyihĩtie ũkaigani he handũ ndahĩtĩtie nĩguo mũthuri ũyũ acoke mũiguithanie nake na thitima ĩno nĩ cokio kwa mũthuri ĩni tondũ atokeni no ciake naguo arĩa maragĩra kĩndũ ona matetĩkĩrĩtio nĩ Kenya Power sure by then ĩtagwo illegal connection no ndiũĩ kana akĩingata mũtumia nĩ ambĩte kũmĩrenga ngũcia araingata mũtumia agakĩonaga na thitima yake kũrĩa kwa ndamĩrengete nĩ ta araigua thoni no rĩu ndarakĩenda ngũciria na thoni na kana hihi magĩtambĩrio kawaya kamwe ka ngirovu kamwe ga function macokire magĩkĩoya magĩtambia mũndũ mwanake agĩtambia kiumbi yake wakora kũu nginya maĩ marahũrwo na rĩu akĩmenya haiya no mũtumia nĩ anyihie athiĩre mũthuri nĩ sorry tondũ athuri rĩmwe nĩ makinyagio nĩ kiugo kĩu gĩ hinya mũno I mean nĩ ĩkoragwo na power nyingĩ mũno na ko andũ aingĩ no mamenyere kũhũthĩra kiugo kĩu rĩ nĩ kĩhoreragia maũndũ maingĩ koguo we mũtumia kũrĩa ũrĩ rĩ number one ogĩkorwo nĩ kũu kwanyu thi wambe disconnect thitima ĩyo aiko ndĩrĩ ya disconnectwo wambe ũmere ona ndũgatinde ũkĩmere maũndũ maingĩ o disconnect wa disconnect rĩ ũke mũkwĩ mũthuri ũmwĩre I'm very sorry for what I did ĩyo tiyo yarĩ intention tondũ ndigwĩciria nake arĩ na intention njũru na nĩ njũĩ mũthuri aigua ũguo rĩ nĩwe kũhorera ona aciari mere Kenya Power nĩ ĩrarehire thĩna atĩ mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩconnectĩrwo na njĩra ta ĩyo ona nĩ truthfully legally nĩ wrong gwĩka connection icio tondũ ciĩtagwo illegal no nake mũtumia mũthuri kũmwĩra athiĩ amenye kana nĩ ahikĩte rĩ thitima no determine kana mũndũ nĩ mũhiku kana hihi arageria kuga kana ekũhota kũnyihia kana arona rute ya mbararie mũno we no ratua matua gũkũ rĩu na ndũranjũria no wĩna mũbuto you're the woman interest na nĩkĩĩ kone gĩcagi rĩ thitima kĩrĩ kĩndũ kĩrĩ na mũno no rĩu mũthuri ndarĩ na raitia kũmũingata ũcio nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria mũciĩ no ngwĩciria nĩ arakarĩte so much na nendaga kũ-make statement kũrĩ andũ arĩa thitima nĩ nĩkoigi tondũ no matiamũhoire tiamũhoire by the way gwĩciria nĩ rĩrĩ arora gatoke nĩ wona kanyamũ kau ga thitima ũrĩa gateng'eraga no gateng'erie thakame ũkorwo gũkona gokaga ũguo na black na white ĩna goro rĩu ũkona gagathiĩ ũkona no gũthiĩ garathiĩ na ndĩrahũrio arabu ũkaigua magĩtheka kũrĩa hwaĩ-inĩ ũkamenya nĩ program ĩronwo na thitima yaku na inanda cianĩrĩirio gagathiĩ ũgathiũrũkĩte cigathiĩ ũgathiĩte ũkarigwo harora ũguo akona atĩrĩrĩ maya nĩ matharaũ no mũthuri agĩkorwo nĩ wagĩtũthikĩrĩria ihorera cokie mũtumia waku mũciĩ ena bata gũkĩra thitima na no ũkorwo ingĩrekera gatoke nĩ ka matano gagathi mweri rĩu karagĩthiĩ wiki wakĩona bana anyway matano nĩ mega macio nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa bengi ya KCB
Agikorwo we muhuri wa biashara guku ni kuragacirira biashara yaku iragacirikira mabataro ma mbeca na mono makorwo me maingĩ na ũngĩhingũra account kũrĩa gwa KCB maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra account ya KCB Bankika ikoragwo ina 0 monthly charges, 0 opening balance, kũndũ ũrabatara mbeca atĩ nĩgetha ũhingũre account ĩno, 0 operating balance, na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ aya no magĩkorwo magĩkũnengereria ngombo unsecured cia nginyagia ciringi mirioni 10, nĩ ũkũnengererio mobile loans, ngombo cia thimũ cia nginyagia rita rĩmwe na nuthu cia mũcara waku, na nĩ ũkuona ngombo ingĩ cia kana iretagwo advance ya rita rĩmwe na nuthu mũcara waku, koguo agĩkorwo mũcara waku nĩ ciringi 100 no ũkorwo ũkĩnengerwo ciringi nginyagia 150 advance na maũndũ mangĩ maingĩ. Ririkana oho nĩ ũkũhota ku access account yaku 24/7 ũkũhũthĩra kadi yaku harĩ rũhonge o ruothe rwa bengi ĩno ya KCB. KCB nĩ bengi ĩkoragwo ina honge nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, o rũhonge rũrĩa ũngĩingĩra maũndũ maya nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio wega kahora. we ithe wa Gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka ĩno amenya kũrwo amuonia gũcagũra box tero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki, itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Matunyitĩire ngari citu wa mĩeri 3 matũraga mateng'eragia matereba na mĩcinga nĩkĩ kĩa mũndũ tũiyĩte okorwo nĩ takataka menda gũkua makarĩa moe. Koguo ũhoro wa president kũrũgamaga ngari igũrũ akahenia andũ a Kenya 2025 nĩ twamũkania. Justin Muturi, you have 3 options. Ya kwanza resign, ya pili apologize to ignore your maneno, ya tatu we impeach you. Toguo andũ aya matirenda gũtuona ta tũrĩ andũ, maratuona ta twĩ takataka icio. The reason why they are abducting these young people is because there is no law that exists that says you cannot insult a leader. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Onjoria mwena wa Kiambu gũteta nĩ ũndũ wa gũthũka kwa wonjoria na bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Normoru no ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũko, ruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Onjoria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte gũthũka gwa biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria amwe ao kũhinga kumana na gũthũka gwa biacara, ũndũ ũrĩa marauga ũracũngĩrĩrio nĩ rĩera rĩũru rĩa biacara oro ũndũ ũmwe na kũgonderera kana kuongerereka kwa magoti. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ. Onjoria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte gũthũka kwa rĩera rĩa biacara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Kuma government ĩno yaingĩra nĩ tũkoretwo na ũhinyĩrĩrĩku mũno wa biacara. Niĩ no njaririe mwena wa nyama tondũ nĩguo ndĩ na nyama citũ itikoretwo igĩthiĩ ũrĩa irathiaga tene. Ndĩ biacara for the last 20 years. Ũngĩtua kũrora ũrĩa ta mĩaka ĩno ĩrĩ kana ĩtatũ ĩthiĩte rĩrĩa biacara rĩ thĩ mũno. Nĩ ũndũ marauga ũracũngĩrĩrio nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre, o ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa magoti ma indo hamwe na marũa ma biacara. Mĩtumba ta ĩno nyendagia rĩ, mũndũ ũrĩa ũrehire kuma mũrĩmo rĩ ambia kũrĩha mataxi kũ import mũrigo ũyũ nginya
support ri na gukinyia gikomba ndacoka nani ndakinya kuria ndirenderia urariha tax gutire na wira ni uratengerio ni county uri license gutire handu tutarathi na tukaruta taxes tha icio na turarigwo tukugatatia licenses citu tondu invoice iria turaheirwo nginya ni irariga kana ni makana tima mamenereirie thirikari makiuga ndiramaromboia ona thengia wao gukorwo magikaya riu makimienda kuhingia ciraniro iria yamerire hindi ya kampeini na makiria kuguithia thogora wa ngombo iria mehokaga kuhura njeki biashara ciao ona moi biashara ni njuru no marathi na mbere kuhinyiriria mwananchi wa kawaida na niwe tukinyagira ithui anene acio matingioka kuria nyama haha taro tha ici ungithi bengi uge ni gukomba kuriha ni uritu muno na ti biashara nyingi uje kwa itai na maruru president witu korogwe governor na governor no ngithondeka mawatho maria mangihota kumenya ati mundu handu ha mbeca igacoka treasury tukanengerwo mbeca na interest nini na tukaheona tamu nene tukahota kuriha kaundu kau mbeca ni ciingira mihuko-ini ya andu ihinda-ini o riu marenda bunge nene na bunge cia kaunti guthondeka mawatho ma guthaitira Kenya na makunina thina wa wagi wa mawira bururi-ini mawatho megubiba anakiaya na iritu aitu nigetha maheo mawira circulation ya mbeca icoke no tokorwo twina unemployment tugutura turiraga kithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjiko tugetigana na riboti ya Wanjiko ni ati riboti ya muthorimi wa budget ya kuria minister account akigina thina wa account ciothe 47 gwithema na kuiga keheri-ini kigina kia basari kuri arutwo a primary secondary na university kuma kuri kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county ni undu ati githomo giki kiri rungu rwa thirikari nene aciari county-ini ya Nyandarua ni mareganite na ndeto ino maugite maita maingi MCAs na governor nio mahotaga gukinya na ihenya na gukinyia kigina giki kuri aciari aria matehotete na arutwo ao makahota gukorwo magithie na mbere na mathomo County ya Nyandarua irakoretwo ikiheana ceki cia githomo giki kia makiria ma ciringi milioni 194 na arutwo makiria ma 54 magitanyo kuguneka. MCAs wa Karau Daniel Gitao akiuria mutongoria wa bururi Dr. William Ruto aigirire githagathago kiria gikoretwo gikigumira thirikari cia county orodo umwe na thirikari nene ni horo ngikorwo wi muhetuke ni mahinda tondu tariu na tha ici ciana iria iracokire kundu kuria cirahotire guteithikira no thiini wa ofici icio cia MCAs through the governor koguo mbeca icio aciari ni makorwo mahietereire muno na ona bado tuge ona iria hiumaga national ona cio citiganaga icio cia county ona nicio mabati kuongerera tondu oficio MCA ni andu aria aingi biu mahotaga ku access riu ni ngiuria president witu uingire kati uge basari cia county ciendere kuheanwo tondu ni maremetwo ni kurihira ciana ciao na ni ithuĩ tumateithagia riu ngirora guku gwitu Nyandarua county wagiriire ni guka gwikwo public participation tugurio atiriri ni mukwenda mbeca icio ithie tondu ithuĩ ni tuwi wira uria irutaga guku macinani okorwo ni kuri undu ungikwo wina mahitia ni kuruta mbeca icio moko-ini ma gavana kana moko-ini ma MCA. Tugithi na mbere mohoro-ini mangi ni ati family imwe mwena wa Narumoru Kieni kaunti-ini ya Nyeri nio ithiete na mbere na gucakaya gikuo kia mwana wao uria urakuire thutha wa kuhinda njohi. Riu muingi na atongoria mwena uyu maracakaya kuongerereka kwa wendia na uhuthiri wa njohi njuragani makiuga riria bara ya kuhurana na njohi no njuragani iratongoragio ni muria urari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni irari na maciaro ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Gicuki Wang'ang'a. Ndatigwo itare mwana riu mwana wakwa ni akua goko njohi toire ciendagio kuma hinguraga 6 goko nakuo thigari no mbeca iro andu a bangi tonake no aranyuaga mareha mbeca haha koguo gutire mundu ungiuria undu kana atia woka gukira maundu ni kuingatwo ingatagwo ta ngui. Ni kiriro kia muciari thutha wa kurwo ni mwana wake na uria ukuite thutha wa kuhinda njohi njuragani thiini wa tauni ya Narumoro. Mwanake uyu uria ni ikanga thiini wa tauni ya Narumoro aranyuite njohi muthi wa ira rucini na ihinda ria mathaa manini nirio arambiriirie gutahika thakame na kugwa na arakua hau. Mwana wakwa ndatuire ndimureha nginya goko na nyanyukie ni undu wa njohi atahika thakame ngithie nyithia ciro mwene traveler ngimwira ndacoke kwenderia mwana wakwa njohi
muthuri ucio akiamba kugiria no bado no ndimukoraga okuo akinyua ngamugira riu mwana akworira oguo Ngai mwathani no ri okenda ninete miaka 2. Uyu ti mwanake wa mbere wa family ino gukua ri njohi-ini kuona miaka 2 mihituku. Muru wa nyina na mwanake uyu akuire thutha wa kuringwo na kindu gituru mbaru na agikuira kirabu-ini kimwe mwena uyu guku mami wao akiuga ndari ona kihoto. Cira naguo ni wateaneirio ni kuri andu a human rights marandeithagia kuma Nairobi na NGO no undu ucio nduri urakinyanira maratathi make ni magire ni mahithirwo. Riu aikari na Rumoro hamwe na mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina magicakaya kuongerereka kwa wendia wa njohi njuragani mwena uyu. Guku ni gukoretwo na cases nyingi cianake makigwo uguo stage kana town aingi marorwo ni njohi makoragwo manyuite tandu mundu agwagwo hau nja wa kirabu na ndathia haraihu. Riria rigathi arahuranaga namba na njohi no at least andu maribiriria kuigua language ya gutiga njohi no riu njohi ni chokete na gacoka na njira nene muno na ningihoya o hamwe ni thirikari-ini na aria angi twi thirikari-ini nao tugie na mubango mwega wa kuhurana na njohi. Ingiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma tauni-ini ya Narumoro gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Na minista wa migunda thirikari-ini ya Mombatha Mohamed Hussein ni ahoete andu aria maikaraga migunda-ini iria ikoragwo iri na ngucanio kaunti-ini iyo kugia na ukiririria riri thirikari ithiete na mbere na gutangikira thina wa mathikuota kaunti-ini iyo. Hussein eraniire ati thirikari ya Mombatha ni igathikite mitaratara ithiranite ya kung'ethanira na ngucanio cia migunda iria ikoretwo cikiyumiria mahinda kwa mahinda. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangi ni megukinyira wona ciehanda thaa 4. Njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magikugwira miaka 10 ya kwihokwo ni aciari ni manyitanire na Class Cup International na Magaton Group magitethereria arutwo na 50% sponsorship. Yoka Campus area ihakwe nawe waihorie form ya sponsorship kana omaririe kuhitokira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonya wa Mbogwa Men na Huka wa Nairobi Mutheki Geiwa wa Toria. Kabisa. Ndile huyu. Ndile huyu. Kabisa. Arahoka katambe neguikira gia ya kuthathaura magatheti. Gatheti no ina tugano rwaiga ati tugano. Mekwekwe. Eha. Don't miss out. Hoyo
rĩtwa rĩake etagwo Elijah Mira rwĩmbo rwĩtagwo tũtirĩ na ũngĩ o tiga we Ngai, nayo ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na o rĩngĩ nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ mĩciĩ. Haha nĩ harĩa twendaga kũmũrĩka kaũndũ kau ũraigua gagĩkũgia, ndũgetĩkĩre gũtangĩka atĩ hena gathĩna ũgeciria gathĩna kau tu nowe kangĩkora kana nowe gakorete. O mũndũ nĩ arĩ tũmathĩna ta tũtũ, nĩ tũmathĩna twanakora andũ ona mbere ĩyo. Na kwaria nĩ gwa bata tondũ gathĩna kau rĩcia nĩ kanene, kahota gũkorwo nĩ kaũndũ oro kanini. Koguo twĩkirie ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 wĩna kĩũria kĩu nĩgetha tũgũcokerie tũrĩ o hau. Ũririkane gũcagũra box oro ĩmwe harĩ box ici ithathatũ peke yake, o box ina mũigana tofauti wa kĩmbeca, na ũririkane ndwetagĩrĩra ndũrũ haha nĩ hau kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa box yo gĩa gũkinyĩra thimũ-inĩ yaku, hihinya *462# cagũra box ĩmwe harĩ ici ndagweta ithathatũ, ũcoke wone kana ĩrĩa ũgũkĩorota nĩyo ĩna ciringi 100 weterere wone kana ĩrĩa worota nĩyo ĩna ciringi 50 tondũ hena box ciĩna mũigana tocio wa kĩmbeca. Na angĩkorwo nĩguo icio mbeca igũkinyĩra thimũ-inĩ yaku mara moja, o rĩngĩ hihinya *462#. Tũgũcokereria na ciũria o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Tupande by 1 Acre Fund nĩ hagũgũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa tĩri waku. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera mĩega ĩna ũgima mwega na hinya, tondũ nĩ ũkoragwo na nutrients nyingĩ na njigananu. Nĩ ũnyuaga na ũkaiga maĩ ona kwagĩa mbura nini, koguo ũkona magetha maingĩ na mega, gũtigĩrĩra atĩ wĩna irio cia kũigana na ũkona mbeca ta mũrĩmi. No tĩri waku ũngĩkorwo ti mũnoru, ũkũragia mĩmera ĩtarĩ na hinya, mathangũ mayo makoragwo me ma yellow nĩ ũndũ wa wagi wa nutrients. Nĩ ũndũ ũcio magetha makanyiha. Nĩguo ũhote kuongerera ũnoru wa tĩri, Tupande maragũtara wongerere thumu na wĩtheme na soil erosion na soil acidity, tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tĩri wage ũnoru waguo. Kwamũkĩra mataro makĩria megiĩ kuongerera ũnoru wa tĩri waku, cera nduka ya Tupande by 1 Acre Fund kana warie na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Ajab, mambo yote Ajab ni maundu monthe. Ajab ni nyana isolda pagi. Gutira makania umete ko Kenya kana ni rũthiomi rũrĩ kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe. Ajab ni maũndũ mothe. Ajab na mang'ana onsi. Ajab kogia getula. Mũtu wa ngano wa Ajab ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda. Ningĩ mũtu ũyũ nĩ ũheaga irio ciĩna cama mũno. Imburuka Ajab yahe wax walba. Ajab ni manto jonthe. Hihi nĩ ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab? Ajab ni maũndũ mothe. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 19 mathaa ũkamĩthio nĩ Petans Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Petans tũthingataga talent ya mwana waku, tũkamũhotithia ku-unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na igejige. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Horathimo 0707 490 390. Ikuno kerore andeto, idero kerore andeto, wegiritange na Kameme, etateke wega. Wenda dayo, Wagorono Kameme, eto kinyaneru. Haya, haithu acio nĩ twacokereria na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ. Ĩno ndakorwo ngĩmĩrora message nĩ ndaya mũno no ngũgeria kũmĩendetia oro hanini. Ũyũ aroiga pastors nĩndukanĩirwo biũ, ũngĩka atĩa wiguĩte atĩ kwĩ mũndũ ũrarĩ thibitarĩ kũrora mũtumia waku ũhetwo mwana? My wife nĩ aheirwo mwana na nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo arerwo nĩ egũkĩhurũkanga thibitarĩ kĩndũ ta wiki ĩmwe. Niĩ ngĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ koguo ngĩtũmana, arĩa ndatũmire macemanirie na mũndũrũme oro ũngĩ o hĩndĩ athiĩ kuona mũtumia wakwa thibitarĩ ena kandi ya wendo na mahũa agakĩandĩka maũndũ maingĩ ũrĩa mũtumia akĩgĩire wasiwasi na maũndũ macio mothe. Reke ndoge haha mũico-inĩ tondũ nĩ ndaihu mũno. Ndiroria mũtumia confident mwana nĩ wakwa ona aranjĩra tweke DNA. Agacoka akoiga nĩma DNA nĩ ngwĩka
no na mwana angikorwo wakwa ri mundurume uyu ithiti kuonania uguo aroka ata mundurume ecirie arecirio nake mwana ni wake mundurume uyu uguo aroka eciritie mwana ni wake ithiti kuonania onake he maundu makoretwo magika njike atia pastors ne demotiganie guku ndina ruo runa muno message ni ndaya nikio da mikuhia no mundurume uyu ni athite kuona mutumia thibitari onake gwiciria eritwo maundu eritwo murigo niwe na hini atumite mpesa murigo niwe responsible bonaga tonyi no mutumia amwira ni die na maundu macio maingi tweke DNA ugakoria ni manojike DNA no na ngika DNA ri menye mwana ni wakwa ri thi hatironania uyu ni gethe cirie mwana ni wake ri he undu wagithia na mbere na gathi na mahua ta imagine muthuri agathi kugura mutumia mahua ari Kenya Kenya ri Kenya na kadi na no kwaja no athuri kwaja akuma central ikirima-ini reke ndi we no gagura mutumia ku kadi we acha no ni gugura imwe ya thiko ici tuge ni kaundu gakoge very deep na ni mundu romantic toko ti mundu toko na ti Mount Kenya ona ucio na no egu gwiciria ucio na mbe mweri ni mundu romantic mundu guthi na mahua na gathi na kadi koguo for sure agethi kuona mutumia ndamuona ata mundu o ungi tiko ligo wa wira-ini tondu colleague wa wira-ini ri marehaga matunda niguo marehaga matunda colleagues diaper na thuri ri makarehe kabahasha angikone andu a wira-ini amurutanagia nao wira no na muthuri wa wira-ini ukite tagua andere haha mahua ari no iguo no cio ugikorwo very strange ingiuga atiriri hau hena undu gatagati ka muthuri ucio na mutumia ucio hena undu ha muthuri na maundu meri na ma separate na bemwe abe amenye mwana ni wao okay ni wake kana ti wake number 2 acoke amenye riri muthuri uyu niwe uhariwe na kadi no radikitwo atia tondu of course kadi no mwake radikitwo tundu na mutumia ndaciregire no mundu no kirehe ugo ni ndimo no niwe wamurite kinya wodi kuria ri koguo mena communication kinya tha icio niyo ikuria ri niyo ni ima kuheo mwana koguo ukirwo he ungiurerwo eyo niyo issue yake ri ati hena possible infidelity separate maundu macio meri tondu amakuwa mothe hamwe ni ukurituhirwo wambe ukuwe horo wa riri mwana hiti ti wakwa ucio ni ukumenya namba igiri ni akoretwo na mundu ungi ucio gwe ikare thi wiki atia utue muikare thi mutue cira ucio umenye rukana ni kumuhera kana niki kana agithi na mundu ucio no tha ici ndukamutige utambite kumenya kana mwana ni waku ona actually aroiga mutumia ena confidence aramwira mwana ni waku ni tweke DNA no ko mutumia ni oi kana ucio ginekire DNA gatuika negative kana ona mutumia ni oi atumia no mamenye no amenye kiria kingi no kuhagira ndirahagira no ko mwana uri ongiri hekiria oyaga na mwane ona tukirona ri tweherie maundu maingi ri culture ya mahua Kenya ona Valentine yo ti Mount Kenya ona tiga Mount Kenya ndaiga Kenya no culture ya mahua gutwara thibitari kwi mutumia uhetwo mwana ti undu ukoragwo wa kawaida ona muthenya wa Valentine wonaga andu kwendia mahua ni ukoragwo wira muritu muno tondu tiga ni generation ni ino riu ya Gen Z ri ni irageria ri na millennial kidogo ri ejino cito matirageria muno koguo ri itugora nyeni ona kadi koguo mundu uyu mukona cokere mahua number 1 mundu uyu ri ukona process ya guthie kugura mahua na confidence ya gukua mahua macio no kone ngari-ini agathie nginya thibitari yo akuite mahua macio iyo ni message very powerful yes na uguo werwo the first thing ona nduge ona kengwire no menya he andu maiga atiriri nie ti ni nyuite iria riu kana ndirete cukari na cukari wekanua mutumia no akorwo akiuga uhoro wa let us do DNA to no korwo iyo ni aramenya atiri confidence iyo ri ni gutuma muthuri atu aige ndigwika DNA koguo in fact DNA ika 100% yes ucoke wike your own investigation urengiamba kuhorera tondu ni njui relationship ino ndi ngwamba guthira ri ingiamba kuhorera
then if I now do my own investigations pole pole menye onu na ndakwira haha wahota kuona kiundu kingi ndugatue matue na rua no follow up hindo agithi kuona mwana uyu mundu ngucira muthuri wake nigite ndeguka actually niguiga ati ni amwirite ndeguka uto ni amwirite ndeguka ri unfortunately ndeciragia ni gutumana aikira mundu ikatia ukaitha riri to ni amenya haha ni nda manage mathaa wega muno muthuri ndaroka koguo no gitengere ngwiciria riu Ngai nake nu ho hindi Ngai agituma andu bibi akanacwa ko ngwiciria muthuri wambe umenye na mutumia urakinya nja hanini no abodil na maundu maya moja kwa moja koguo ndaka mutiga thibitari tondu riga no ndimutiganie ku akirihirwo ni ucio unagitwara mahua ingiamba gwika DNA ingiamba gwikira DNA kuu niguo menye kana tondu mwana angikwo ni waku ri ni wega akiume tondu ni waku no maige ka DNA nyone ti wakwa ona eke arutwo ni ithe eke mwana arutwo ni ithe ndio gwite mirigo yene haya sawa tugathie na mbere age turie gikiri kiuria gitumitwo maita ta matano kureke tumuririe anoiga mutumia wakwa he kaundu atuire ari nako kwiraga nyina maundu mothe nie mbere ndeciragia ni urimo na ni ugathira no riu ahikite miaka 8 na mutugo no uria neraga nyina maundu mothe nginya maundu mathini muno maitu ezege ne kaundu ga guthira 8 years did make enough ya onatiga 8 ona 1 sure uyu mutumia ri number 1 ri nituge atiriri ena urimu tono mwaka twite kiria ki unamenya he kigo kiga urimu sure tondu ona mamu wanyu he maundu utangimwira he maundu mutangishia undu wa keri ri no nyende kumenya relationship ya ona wahia na atia tondu he andu matuika ukona he mutumia utuikaga murata wa mwana wake okay igakorwo noko hindi ria mugire ri mari andu very young turota kuona he mutumia ogea mwana ena miaka tugeta 16 17 sure it's possible yes ndio gakora age difference ni nini muno so magakora ni arata ri imatuika arata riu no kone kiruta relationship teo ni de muthuri ri tondu no realize ta kaundu kau na ti guthukia ati athia guthukiriria ri no kwaria ri ni gwikara thi ndimwire let us talk na muthie muone counselor tondu counselor ateithagiriria riri kugeria kumwira maundu maria mutabatie gukoma mukiaria na aciari tondu na mutumia uria angeheo undu negative horo waku ni agukua uru forever yes so the wisdom would be ni wega muthuri uyu tondu ndanaiga mutumia ni muru no kwaria maragia sharia uria angiota kwaririo especially a counseling session arutoka urimu gaka kaurimu kau tondu ugi no marihe maundu magwaku mathini ugicunga ona ko ne mamwanyu rera seriously ndugithio ningi ukianike maundu mothe ati just because tene maundu utagikiragia maria manyu biu tondu maunyu manyu biu agreed haya tuthie na mbere na messages ni ndahikire miaka 3 mithiru twena mwana umwe na ngona Ngai enda kindu mweri wa gatano Ngai ahota gukinathima ni kuonania Canada na kangi karoka nie ndahikire njui nie ndiahikire njui kwi mutumia ungi kumbe nikio tendaga thie kwao hindi ciothe wira ni moborithi na nie ni ndonaga ni ma no agikorwo iri busy ni undu wa mawira make na mamua agoka nginya guku na agaikara thiku igiri na ndangiaria riu ngamenya kwi mutumia ungi kwao gicagi na ndanjirite na ona koiga atiriri ati kabira yao ni mahikagia atumia eri na koiga twike ohiki wa ndithi ati nigetha njitikie ndi wake biu ona kumbe riria njiraga atumwo wira thiku ithatu ni gicagi athiaga kwi muka mukuru na muka mukuru ri akahurira thimu ati ndari na thina na nie na koiga ona ni wega hikanetie guku Nairobi nigetha kuria gicagi akamenya de muthuri de kuhura cangiri itago polygamous jenge dia maza ni ndienda gukorwo ndi mutumia wa kihiko ta giki actually we nwe we na je uri ogwika bona gatonya mutumia ucio ni atwerethera na ni ma ni gwikora ekora thitiguo ni gwikora ekora situation iteo ni gwikora ekora na mutumia na muthuri
wakimuhenirie na njire uyo gathikirio takinyete hau atiriri watungana na mundu ume Nairobi no ndukamuhikire utathiete kwao no ka make sure ni kwao kwa andu matwagwo gwa tata wao ndio ndo makombore mucie andu ni methaga mutumia na muthuri no ke goko ni gwitu no ego gathikinya kwao niguo menye atiri gwikeire atero akore tondu no nikisi twikite common sure igiuga atiri nwe wekora na ni manduhititie to ni gwikora wekora mundu we na maitie ni muthuri wa kuhenirie igiuga no gutwitua mundu na ikathi akaiga atiri ni tondu utiguo ndabangiire muturire wakwa ri gwe ikinya ABC ukwenda kuya ririko hena makinya maya no meri uge atiri kende gikende wa keri kana uge atiri nie ne nguma tondu ndiebangite guikara gihiko-ini ndi wa keri ta withuthurie ngoro-ini yaku one ni ikinya ririko kuoya at the end of the day bona gatonyeri mundu hau niwe wituagira itua tutingimwira uma tutingimwira ikara we niwe uwe atiriri araigua atia na ndeto eno na tumure pole tondu ndaroi koguo age choose kuma ndari mundu ahiteirie okay age choose kuma ndari mundu ahiteirie to muthuri ni kumuhenia muhenirie she was conned into marriage ahenire irio kinya gikora koguo age choose ne kumari amura ne guthiire hatingiko hena uru ungitua itua ria guikara kuuge ciana citikura itari na itheri uri hau hangi no itua na rio gutara ugutua na o itua mundu ambaga ugatara haria kavere ugetaraniria 1 2 3 ukona advantage na disadvantage ukahoya Ngai haria gukuhe thayo ri niguo gwika no ninge kondeka gitu kanini take na kuhenio ndahenio ri ndeko ande mutumia wake ri ndingigitikira to tiguo ndavangite na ru especially go yaku ngikoniga kuma thayo ndukaiganira sure na gekere kindu giavangitwo tondu na nyina ni aroi magicagi na goka na gaikara na gwicire mwanake akwa mwirite we cheza mathei cheza kama wewe cheza kama wewe neroneka ni kuma another tribe sure no juge ati na me he andu ukoraga bado marumira uhoro wa traditional akireno kama kiara no ruga kugira atiriri ugo wero nima na at the end of the day we uria wita mukristo ni fote ukoro ugithi na mbere na ndeto teo actually wita mukristo ri ungimenya uguo wita Christian ri wina right ya kuga atiriri this is tigioke ugo ti mubango wa Ngai tondu na mundu uria ri onoko ni arite mutumia ore ne agetekira ri ugo tiguo kwari tondu originally ona Ngai yake akibanga muturire ona tugaga ona Ugikuyu ungiona Ugikuyu ndwari na polygamy Ugikuyu ndwari na polygamy original Ugikuyu na Mobi okay no gicokorore aitu acio kenda ri matirirwo mahikirie ni muthuri umwe the mari na muthuri 1 koguo ri twakiuga atiriri ungirora maundu macio meriri foundation ni gukwira na kowe mu Kristo no uge diguthi this particular direction so at the end of the day choice ni yaku sawa haya ke tutithie hanini tuguthi na mbere na gucokia ciuria maundu no maingi na uririkane box ni imwe hari box ithathatu o box haha hena mbeca tofauti no gikore we iria worota ina ciringi kirigana rimwe kana ciringi 50 hinya star 462 hash star 462 hash kameme kayoka moige woko ne mushie matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe ni nyendete guthikiriria Kameme especially thiini wa arahuka hindi iria mute kiengei marabura magatheti mena gatonya wa bogwa men Kameme kayoka moige mwagotosha. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games.
live on K24. This season K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Mwigaliko wa Kameme Kayuka Mwingi iharo-ini. Yitsa! Alan wasala notikiri kunyitio ngeni kwa moyo mkunjufu gwithiro tariki mathako narua etagwo Super Sub Washington Ngathkimundo aka Yuaka Sungula. Nditibuna ucio mufira wa mahoro cia mbere maige football tournament gicigo-ini kia Bunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga irathie na mbere na gukomoranio kuria mwigaliko mwingi wigarikitwo na ciro fikagira kiharo-ini wadi-ini ya Wamumu iharo-ini kia Good Samaritan. Richard Mugo aratutaragia mwigariko uyu wothe utarawigarikitwo. Timu cia mbere kugwa kiwanja irari timu ya Rorie na timu ya Matithi-ini ira iraringirwe mbao imwe gwa kibugu ni timu ya Rorie, guku nayo timu ya Rorie Queens igikaranga Naivas Queens na mbao 4-1. Matithi-ini iracokire kuingira kiwanja ria keri na kuria iracemanirie na Barcelona, Matithi-ini ikionia Barcelona rukungu rwa mbao 4-1. Final timu ya Rorie irakathikirwe mbao 2 gutena macokio ni timu ya Irrigation na nditimurano ici cia mere maingi football tournament no igukorwa ikithi na mbere muthiani wa kiumia giki. Riria ciana cito civa mwere kuna networks ciraform social na business bandu bakuthi kunywa njovi kana kuthie into crime makoragwo magitraini niketha magacinda na niketha makathie finals. Ngirivotera Kameme Kayuka Mwingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo na ngiruge mwe kwemwe nginya kurora ithitikiria narua ngumithira mugariko rathi na mbere na kwigarikwo kumurikira thogore wa thaki kuria thoko ehinguritwo thiini wa ligi ya Ngeretha kuria kungina ni ati nguthi na ngiri ya kirabu kia Manchester City kuria Ngeretha Kyle Walker na kurwa miaka 34 yarone kwandikithio kuria Italy ni kirabu kia AC Milan kuria kuririkana ikoyo kandrathi ya miaka 2. Kyle Walker oho ni kuririkana ati ahota kunyitanira na aria mari uthu na oti Inter Milan kuria Giuseppe Meazza akomborithio na thogora wa guthakira kimera kiu meka wega ongererwo miaka iganona. Na turi ku bũrũri-inĩ ũcio wa Italy Serie A ni ati manager wakio Antonio Conte ni igite nyeredo tungata wa Alejandro Garnacho ureno korwo miaka 20 okianyite kanya karege gutigwo ni nguthia miaka 20 ni taturethakagira kuria Georgia Zivachi Kavrash Helia urarikanite ni kuma klabu ya kuria Franja ya Paris Saint-Germain kio PSG. Yitsa ugu niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Ngathkimundo aka Yuaka Sungula. Yitsa Kameme Kayuka Mwingi tutioyaga mathako na ithako. Kameme Kayuka Mwingi tigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magokorwo gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ninge wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan iria huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Githe auti hega twarĩri umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Erugurwa Central Bank of Kameme Kayuka Mwingi. Aya nitwacokereria mitambo-ini ori ngiuririkane utwandikagira SMS namba-ini ya 20014 na andu aingi maratwandikira message kenyambe thome message imwe iria itari cia ciuria na nitugaga no wega gatwikiria ndumirite yo he mundu roiga kama ameo wa pili hata watatu na wanne niguo agikoni aguhenirie na hikia wa keri wiharirie no hikia wa gatatu na kana da ngiganirio ni eri hihi kana kiundu giukaga wagia wa keri wa keri wa gatatu dikioi wena menya uhiana uko uhiana tariri ta njohi kana addiction wanywe mwe ukoraga ni wanywe igire
we kwa riu hau ningi ni wathi na mbere guti hindi uga set on one koguo riu anogio ni uyu no mwaka gaca ti wa kuhikia wana hau haya ketuthi na mbere na ciuria muthuri wakwa ni aroteirwo ni pastor wao ati ni ngumuraga kana ndimugere ngero ni twahitanagia maingi na nie na marakara hindi imwe ringi ngimwira ndakandera mahinda atua kundiga ni ati ngamuraga na ndiyurage agithia akira pastor wao tutithiaga kanitha imwe pastor akimwira atiriri reke hoe erirwo ati ni ndonekana ndina hia hana kigombe kiramuraga akirwo ajikare kuraya ndiwe kanerirwo andige no akiri guku kuma hindi iyo ri uyu muthuri anyonaga akainaina ndanjaragiria athire kanyumba karia twakite ka mundu wa wira na imagine uyu ni mwaka witu wa 18 wa kihiko anginyona ndeja ndoimaga na tungicemania ageithagia ta stranger agereire mwena-ini ndangioka nyumba kuria no indo aguraga akarehe murango wa main house agacoka agathie kanyumba gake kwirugira. It's so awkward. Akori hena mwako wa kiko giki kurugama. Can you imagine bwana gatonya mutumio araria ta muthuri ucio ari ohitetie nega heana horo ucio ena self justification atiru muthuri wakwa na pastor one mahitetie gekenya bejuga hau ni hagakioneka hakina mahitie no mundu ria wathogire njuki no ni mutumio uyu na ciugo ciake kona mutumio agirwo ko enyihitie akaga ni ndirahera ni ciugo icio ndahuthirire na ni ndiretha njira ya kura muthuri wakwa ati ciugo icio tiguo ndamanishite tondu thiku ici ni matumia ni maroaga thuri na thuri maroaga atumia mundu angikwira ungikandiga ngakuraga na ndiyurage ri ciugo icio citiumaga handu hatari ho kwaje no ikiuga ati ni ngakura bona gatonya ni kiritu muno ona andu igana mahuthira ciugo icio ati ona makiwa ati ni ngukuraga icio citiumaga uguo na riu nguciria muthuri ucio ena right ya kuigua ataiganire egwake kana ena guoya besides ono regwo ni pastor tondu ni ciugo cia pastor na ngai wake ni ndiui digo situira cira agikonirio hana kigombe miedono nowe mutumi uyu image ire thondekete uri ndene amuragani aria moraganaga magacoka makeuraga na makoraga ciana magituire ngatheti-ini koguo ona muthuri ona ngiaga image ya pastor ri ena image yake no ria erwo ni mutumia ingiga mutumia enwe wahehenja gwaku we niwe wahunja gwaku wenyihie uthie kwe muthuri uyu omweganie muthuri wakwa ciugo icio haria ciaimite ndiari serious na angikone ukubatara kindu muri ona hoera na njuke gwe pastor wanyu ahoere niguo kiko ikikirugame actually kwenda kuria kana ona ngithia mwirite amwire uguo na pastor ne aramwirire ndironire kigombe gikikuraga ni mutumia waku kigombe kiburi ona ngimwira ni ndoka gukuherera ni urona ciugo icio ni ngithi kurende mure ni tuthi gwe pastor ndwara gwe pastor akahoere uguo aronete ri ngai anjeherie kindu kiu aronete tondu ariri no wajirie you start again finish it sure Endi no pastor dikuga nerekire wega no moyo riu kweli na ninge kana hii akone na ninge ni aronirio no akogoti wama akone kibisha exaggeration kana akone aronirio ni bona gatonya andu ni maigaga undu ugacoka gukorwo undu ucio no ekekire andu aingi aria mekaga mogwati makoma gwetete mukaigino you never know ndogeta go prove ruko hauri ha pastor ni ndikuingirira kana ni onirio ni ngai kana ndano ni icio ni ciao no ni nde mutumio ni nginyihia njugi atiriri ukaundware gwe pastor ucio thie ngahere na twihinge tuhoe ngai andu mutumio ria njagirwo ni gukorwo tikuga ati muthuri ni anjitigirite akiro wathukia gwaku na ni muthuri ndetigira for too long kwendo hagakinya guoya wambe subside amenya atiriri ndigutura kanyumba aka one guthie handu hanjurage ko menyone kanyumba kautiete agaikara kiinainaga mutu wake no reciria tondu nano etige gwikana muragani na report tiongegatwarwo gicagiri mutumia ndamucokia tondu igete ne kunjuraga ri no etijega ni nde mutumia nginyihia na ihenya ndona ingiraria ndi rungu rwa metha
Okay. Da imagine ati thuri we cũthagĩrĩria Gatricia yona mũtumia wanja ndengiuma. Ndagiuma tondu riu arona onire na hea riu mundu uri na hea no kweci ka ng'ombe iria cia Brazil iria cia kiria Gatricia Gatricia akienda kuma nigetha amenye kana enja kamba ku no ucio ni muturire moru muno kamba gutiga kuma ni njera ucio ni njera na uria ingiongerera kiugo kia Ngai kiuga ati muci ndokagwo ni muthuri na mani tugeragia gucenjia scripture kiugo kia Ngai kiuga mutumia mugi niwe waka muci na koguo muci ukimomoka ri akiuria we mutumia ni urona muci waku riko momoka uramomoka muthuri ni ngiirwo ni guoya ona gutiri handu hatu atiriri ni ndirathi kuri we ngamwira atiriri I assure you ndigakuraga we no blame pastor na muthuri na oguo wero macho thi gwi pastor ucio kiuga atiriri ni hoera he icio cikiehere kihoere he icio igwe icio irakionekire tondu nake pastor ri onake ni abatire akihoere muthuri uyu tondu agikorwo wi wama na wina ungai ri ni ubatire ukorwo ukiuga kiuga gikiuga ati tuhetwo roho wa guoya koguo roho ni ekirire pastor ni ekirire hinya roho wa guoya thini wa muthuri uyu ona we ko pastor ni wathikiria kihoere muthuri ehereo ni guoya ni na ngehoka ngahoya Ngai muno ndagakorwo hana pastor ngemoyaga opportunity ya akona kiundu akamenya haha ni ho ngugera kuri andu mahana uguo na ti ahunjia biu tondu pastors aingi ama matigikaga uguo na bona gatonye Ngai akiaria ri aragia ciugo cia thayo ona gikuonia ona kiuga kiundu kiritu ri kiumite kuma kwi Ngai gikona thayo tondu Ngai we mwenyewe ni thayo muthuri uyu ndari na thayo koguo na hau ni mahoe muno morie wantu haya ke tuke nigetha turie kiuria gia kurikiriria o ringi guku ni gwa kameme kayo ka mwingi na oririkane kuhinya *462# wicagurire box ni kuri andu aingi ndahe maritwa mao uria macagurite box na kiria makorete thiini wa box icio na mathaa gwiciria matikitutikia no mena maritwa meho *462# nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 48 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily no nireketie ukorwo ria mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigicĩirie na njira ya guthaitĩra mĩtĩ ndigatemwo ringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku People Daily news that moves with you Kamembe haya giki nikio kiuria kiria tukurikiria nakio cio twina nyingi muno na hihi gituoneka giki tukota gwicokia mathaa-ini agiko tutigukihota gukiuria kingi ni tukumenya ni atia haya uyu aroiga ndirakorire nguo yakwa ya thiini yohanitio na maindo mena makundo mahana ta njuiri o hau ndiramenya ni mithaiga ona itari ndamiona ndarehe thina biu niguo my wife aretekirire nema ne athiete kwa muganga ati tondu nionete message hana ya wende thimu-ini yakwa ndiramuria message iri kuni tondu ndiririkanaga na ndanjirire ati nigetha ndikimenye no imagine araiga atiriri ati athire kwa muganga ni gutwika desperate ati ethaga o wagiriru no ndagiraga miti ya kumuthukia akoria atiriri njoi na kindi ari mithega ya guthukia na muthega ndugukirora uguo menye uyu muthega nduko utumitwo kinya haha ndu koragwo andikitwo the side up andu withikia andu with a lot of care ariga njoi ati ti muthega wa guthukia ni nyambite kumwira athie kwao na riu ngona anga ni wega athie biu inyue mukuona atia bona gatonye guikara na murogi nyumba ri ni mundu thia kwa murogi no tuge atiriri mundu thia kwa murogi netikanitie na urogi na nikathie kugura kiria murogi ucio athondekaga na ona kio kia Ngai ni kiaritie maundu maritu muno megie urogi na murogi kinya ati ona muyo wa tene na tene matingiona arogi ingiuga atiriri
na makahigirio jana magui githe ndirikana scripture ibuku riake na ingiuga ajoragia magui moragio anyway ego gwisi faithful gwiciga hinne muhanire wa okay kio kia ngai kia gihoro andu aria maragia ciugo magacokerari ni ta ngui iria matahiko macio gwiciria ni andu acio mundu tari kiugo kiama riu ndi kiuge atiriri ni ona ni no njigue hinya personally ingĩkorwo nĩ ũgũthirĩire kwa mũrogi ĩno nĩ nguo ya thĩinĩ na makundo ndũramenya makundo mau ũkundĩkĩtwo kĩ na kwanja njuĩrĩ hihi nĩ ya mũtumia atĩ akundĩkanio nake tu ndũngĩmenya he maũndũ mbonaga tonya ũngĩũrĩra na niĩ handũ hanjũre mũrogi no ũngĩũra koguo gĩkĩambe athiĩ kwao abecirie na hĩndĩ ĩyo kwao nĩere nyina maitũ wao atirikana tata wao etha imũtiri wĩ thĩinĩ wa mwathani wa kuonia mũtumia wakwa njĩra ndamba kũmũhe break athiĩ agethere Ngai haraihu na nĩ nyambe menye gũkũ nĩkĩ kĩngĩhithĩirwo tondũ ndũngĩmenya kĩ wanahithĩrwo hihi ona mbeca iria ũthũkũma cikorwo ciohetwo nĩguo possible tondũ ĩtire ya mbere mundu kuona ati ni ona message handu ha kuria gatengera kwa murogi mbona gatonye ko niguo andu othe magikaga ri athurito makiguruke ona atumia on the other hand ingikiuga atiriri ucio reke ambe athie no ndagathie tu guthie heana gitumi kia giatuma athie heana gitumi kiria giatuma athie tondu hi kuria guthie heana story tofauti na kiu wonire ri hopu ndweheretie okay ndagethi nakio kureciria kimoni ici niho cio njoheirwo to ni nguo yake ya thiini no ne hore mbica ingi ino ni indo iria ni ndoheirwo no twale twale nguo yaku ya thiini ne kumitemania ne mone kuria mo mione njohetwo mone kereria kereto no menye heke ndoi ni maceke mahingurage onoko ni ndaruku onoko ni ndaruku wote imagine ya moyo yaku no kweneka ne holu niwe gagutwara in the life and death ona ngikondo akiri lamenya ndungimenya tari we no menya ndoko ndukamenya nginya hindi ukanjiria kuona side effect ukorage kwa guthiro ndunga ukorage he maundu urageria gwika wakora ni mohe niguo Dana no korerio hanwake. Nome ona koni shati no kianda shati kana veti. We ta imagine kule atwari tunamenya kuoha nyamu na nyamu yo ri. Nekatiko weka nene. Na moko macio make manyita. Ugatai around ri. Nome ona guthondeka ikundo unless ukorwo wi mundu munene muno ri. Guthondeka ikundo ya kanyamu kau ri. Ni wira muritu muno. Na ni uraigua kohetwo severo. Koguo kanyamu gaka ni wake meketa skati ino no ko ya stretch ile gituka skati gaka ngiamba gutwara kono ni evidence number 2 ri no ona morogi ungirora bible ini ri ni gucinwo machine guo koguo as long ni kohetwo no karuta wira aiko kena hinya no karuta wira mutumia ona iko ni gucoka ri mangiamba kumuriria process number 1 abe athie okoni kanitha abe agere women's guild etikire ni ahonoka number 2 a join praise worship team aine na ginya kayo promotion atukaenwe praise and worship leader na yoke ayo regime ya mahoya no ke macio mothe ategirite kegwire ayo no vena no ni kuri andu matongoragia mahoya na mena gitambaya na ngoro icio na mathiaga ku no mathiaga ku na kwa andu mathia na ithito no mwaka hora ni atiri no mehe mundu ngikiuga ni acenjirie wone ni atua twiga agitua gucoka ti horo wa gukira tigiti nderirire ati kana ari desperate tondu rucio atwika desperate ringiri no menya mundu uri andu ari wacera mundu uri ari nake no akohaga ukoraga he uri arakugucio ugakora ni wa mucerera ringi na kigwire maundu mamwe mekagwo ku tondu twanerwo maundu maria mekagwo ku especially hindi ria uradili na maundu ma area icio amwe nae makomagwo nao ukaigwa murogi akaiga niguo tuhe wega ri let's go tigo kiuga ati ni akometwo nake no maundu ma mekagwo tondu andu acio rimwe ni magugiuka magaitohe magitumbu no ni maundu megikombo na gatonyo tangienda koguo yo ona kigataga mutumia acarie pastor riu mundu urahoerwo ohetwo guo ri
Riu taru mundu akigagirwo moko mutwe ekohe don't overthink. Onato gwiciria makiria hau onogigirwo moko mutweri mutori present ya mwiri waku wothe moko maigagirwo Antonye, he's overthinking. tondu ndathi gukihoerwo ri na ndirogetwo mutwe moko kuigirirwo ku aca pastor ekua agakugikau kana wite tumetwa baraka no baliri no menya ihoya ria hera gwatiriri ihoya ri hinya muno ona ndukuni kuhutio handu ino no gakugikau ri no mokaga gacinwo pastor okadi na ndetwe yori no mohaka gacinwo tondu kagia gucinwo ri hinya wako no uraria handu na nikio twiga ungirora ibuku ria Acts ikigongona icagona nikio ona mundu ria munogire wahonokire thiini wa ibuku ria Acts ri areirwo indo ciaku ciothe tucine ona ungirora rugire mahonokaga ri mathia magatwara indo ciao ciothe cio mbogo icio ciothe icio ni horo kuona gatonye toneka deliverance ugakora ruo no ato kundu ukiona handi na kina na mwahoya Ngai hinya gukira murogi sure of course ihoya ria mundu muthingu ri hinya gukira wira wothe wa murogi Ngai ni ahehenjaga ciothe kwi muthuri na mutumia wake wonaga kugi niki kingi aigite muci ucio tondu hi kwina ithitu ino ni kigongona kimwe weheria hi kwina igongona ingi ko mutumia ni okia kwire clean ni ndanathinga heo giki niguo njethe wira ndanathinga heo giki ni oke clean nawe agutherera ri muohere nake mutumia ucio korongoro yake ni itikirite riri kwa gucoka kwa murogi haya toguka nigetha turikiririe na origi KCB ino ni bengi ya guku bururi-ini mena business account ya guteithiriria ku manage biashara yaku na gukuria biashara yaku nikimana kura hesabu imekubali account ina ya biashara ina 0 monthly charges ina 0 opening balance do fatara biashara getho higure account 0 monthly ledger fees oho no koroke bukira gobo cia kinyagia ciringi milioni 250 ici ni gobo cia kuriha na miaka kinyagia 5 na ni ukuona gobo cia thimu cia kinyagia ciringi milioni 1 no koroke heo kinyagia ciringi milioni 2 mutaratara-ini wa LPO financing na weda asset finance mutaratara uyu wa kugura machine kana hihi ngari ya wira 100% ukanayo mbeca ciothe iyo irabatara nigetha undu ucio kinyanire ingira ruhonge ni rwo hakuhi nawe rwa vengi ino ya KCB ndeto icio ciothe utaririo yes ni ngwiciritie tutigukorwo tukihota kuoya kiuria kingira ni mathaa maitu ni mathira tukinya no tutanarikia Pastor Jane thiguku andu ni makiria wega andu ni he andu mariaga makoiga kethukie mwiri ni ngauthondeka Januari koguo he andu ingi ndona makiuria na beria mahuraga nigetha makiamukira detox na hote gutheria mwiri ugibere na gukinyihia kamutungi gakanyihe igiuga 0722 699 890 0722 699 890 ugituma message kana hure thimu ithuĩ tugutumagira o kuria uri konere yothe uri Kenya ni ukunyita detox na ni guteithia ni natural ndigio na chemical ya thuri ni twikirite kindu gia kuongerera hinya wa thuri ya tumia ni twikirite kindu gia kuongerera hinya koguo riu hena ya thuri na hena ya tumia ya thuri na ya tumia wonderful turi hau gitugire horo Ngai amurathime na turavanga kugia na singles ya Valentine Day. Good. Valentine Day ni twenda kugia na dinner ya singles mutikorie ni tugacaria venue handu common ni tukamura by next week kimwe kigiukite tukumura ni hatugatungana niguo mwaje kubuku tutirenda andu aingi koguo andu megukibuku tene wa kubuku tene no tukwenda ka venue kega andu single aria makaigua menda kwiyenda na bona gatonye ni ndikio indu kiri bracket no ni to tuite Pastor Julius please ni ugoka umageithie no ni si iditi kugeithia singles tu
na maikona ciuria tukimacokerie ni agiriguo ni tukagĩa na panel na nukamoderate okay ciuria ni oro ucio ni mwega kana he mundu kana guthiaga out singles 14 no the 13th muthenya ucio tuhe singles to gwibanga ni asante sana haya Pastor Julius Guaga ya mũrathime mũno na ngacokeria ngatho tondũ nĩ njuni mathikĩrĩirie makanitha macio mothe marĩa ndathire ku visit Seattle Ngai ya mũrathime na arĩa mathikagĩrĩria kameme Seattle gĩpindi gĩkĩ ona inyuĩ Ngai ya mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mmekaribishwa sana Shelter of Love Church kũrĩa Shujaa Mall. Thengio TDA thayo ĩyo yuma tabarĩra ya Arahuka.